Njerothe rwĩmbo rwĩtagwo gakeno kamwe. Thiĩ wĩre andũ aitũ hĩndĩ ĩyo monaga ngĩrĩra ti kwenda ndendete kũrĩra mũno na ti maithori ndakoragwo na maingĩ atĩ ndenda kuonoria. Ĩhĩ nĩ gĩkeno, nĩ kĩeha gĩakoragwo gĩkirĩte ngoro-inĩ. No mere matikamake tondũ kĩeha nĩ kĩrĩ mũthia. Yes. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega mũno. Nĩ njega mũno. Nayo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrakũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũngĩgĩkorwo atĩ nĩ wokĩra na nĩ ũraigua maũndũ mothe nĩ makũritũhĩire, wĩna kĩeha gĩkirĩte ngoro, Ngai arokũninĩra kĩeha tondũ kĩeha no kĩninirwo nĩ Ngai. Ngai arokwarahũrĩra gĩkeno, nowe tu ũngĩhota gũkwarahũrĩra gĩkeno. Na ũririkane maũndũ marĩa makũheaga kĩeha ona makorwo mahana atĩa, maũndũ macio matitũraga. Yes. Yes, kĩeha nĩ gĩkĩrĩ mũthia. Na tũrahoya Ngai angĩgĩkorwo wĩna kaũndũ ũraigua gategũgũkenia, kaũndũ kau akũrorere arĩ we mwenyewe nĩgetha gĩkeno gĩaku gĩa kawaida gĩcoke. Na niĩ reke njuge ndĩ mũkenu na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mũthenya ũngĩ mwerũ. Ngetwo Gatonyo wa Mbũgwe men. Na ĩno nĩ njamba kara ũnengere mwenjerere. Thiĩ na mbere na ũira, rutanga ũira. Ndũngĩkinyia oro hau. Wĩra wakwa ti mũingĩ. Oh, nĩ wakinyia hau. No njugire Ngai arogocwo. Yes. Nĩ wega kugaga ũguo. Ĩndĩ. Na Ngai nĩ angitĩte. Ati ti kũgita. Kũngitĩra. Ona gũkũgita nĩ akũgitĩte. No tuge Agũkũgitĩte ũguo. ageka maũndũ mothe. Yes. Yes, kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. Okay. Yes, na nĩ thayũ. Ũmũthĩ ndĩronia mũthikĩrĩria kwerwo atĩa. Oh. Nĩ ugaga kaũndũ kau na Na tondũ nĩ wamũria reke tũgĩtue. Reke tũgĩtue rĩu nĩ aiganĩre ĩyo. Ĩni. Kaĩ wĩkĩra mĩwani? Hana atĩa? Kana nĩ ya gũthimanĩria andũ gũkũ ũguo? Ndaire ngĩthoma. Ĩni. Ĩĩ. Oh. Ndĩrathoma mabuku ma a Serafi. Maya ti makũngũci? Ĩĩ, ti makũngũci. Magũtũbangaica gũkũ ũguo. Nĩwe Nairobi mĩnyonyo nĩ yaingĩhire mũno. Ĩĩ, nĩ yaingĩhire. No rĩu hana mũndũ mũthomu. Hana ndegwa ĩtagwo atĩa ĩno njirũ? Ĩrĩkũ? Ndegwa njirũ. Oh, wakiri. Hana kuoha gacagua. Hana kuoha kingpin. No njohe kingpin. No reke ngwĩre Gatonye, tondũ kuma ndoka haha nĩ nyonaga nĩ thaka na gacagua mũno. Na anjohere no korwo nĩ anyita ũru na rĩngĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie no mũndũ ũcio mũtingĩiya nake. Nĩkĩ? No mwaka ũkuge. Mũrĩnyitwo. No mũrĩnyitwo. Etagwo Truthful. Ĩĩ, Truthful, Mr. Truthful man. Ĩĩ, auga nginya he mũmbunge wamũhũrĩra ũtukũ. Araugire mathiĩ mũthenya. Ĩĩ, na mathiĩ mũthenya. Kwenda ũhoro wa ũtukũ. Rĩu ndĩrarigagwo nũ ũcio. Wa gwitũ no angĩmũhũrĩra ũtukũ tondũ ndagĩkomaga ĩ. Kawanjikũ ndakomaga. Okay, Nĩ atũrutĩra wĩra. Oh. No aruta karũa karaũ gũkĩra gwitũ. Oh. Kana ũgĩthamire karaũ. Ĩĩ, kana athamire karaũ. Agĩkũrutĩra wĩra. Nĩathiĩ akamarahũra. Ĩĩ. Ona arĩa angenire nĩ Gachagua akiuga ona njikarĩte haha rĩ. Ũcio mũtumia nĩ akũhũragĩra thimũ. Na ti wa mũratha. Ah, nĩ arangeria. Ndĩroiga bas. Ah, Gachagua Aya. Yes. Reke rĩu. Wanyune reke tũkena mũndũ. Cirere kwa Jesu. Ahota gũkua mũndũ. Kanda ĩtuĩte atĩ nĩ amũhunjia na ĩkeyũkithia haha na novo. Atĩ novo. Ĩni. Novo rĩu nĩ Bible. Ĩtuĩte nĩ Bible. Gatarĩ gatarĩ kĩmara. Oh, rĩu ĩnyitithia novo atĩ nĩ Ĩni, Bible. atĩ na ĩna ta ihutĩtie thĩ. Ĩĩ. Oete ta oete ta nginya ĩkahutia thĩ. Nĩ nĩ ahunjia arahuhu. Nĩ ũrĩa ahonokete. Ĩĩ. Anga nĩ kĩmũrũ kĩa kĩrĩa nĩ gĩcani kĩa mũhunjia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Ai, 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 ai. Ah, rĩu kĩrũthia nĩ amakora. Yes. Oiga ndĩ kũmũkorwo maita maigana mũrũgamĩte haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngũhetũka na Atĩ ta thirwa ĩkĩaria na simba. Ĩĩ. Arĩ kũhetũka na mũndũ nĩ ta kũhetũka no nĩ rugby ũrĩa ĩthakagwo. Ĩni. Atĩ kumbo waringa mũndũ kumbo nĩ ũguo. Aiga rĩ kũgũtha ũyũ ũretua nĩ wa mũhunjia. Ĩĩ. Ĩĩ, Arauga ona korwo nĩ Bible wĩ nayo rĩ, niĩ nĩ ngĩuga ndigakũhutie. Ĩĩ. No akĩrĩ novo. Ĩĩ, na ona no akore ithe amũringe ũcio mũhunjia amũringe atahĩke Matthew. Atĩa, karibu tena. Gĩtũgatonya wa Mbũgwe men. Na njamba karaũ nengere mwenjerere. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku njega na nũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgakwendithĩria wega. We waimagara twakwendithĩria ũhotani wa Ngai. We wathiĩ gabiacara-inĩ kau kanini kana kanene o harĩa wathiĩ, Ngai arokorwo wĩ hamwe na e hamwe nawe. Na nĩ tũhoyaga nĩgetha mũndũ ndagatinde wĩra-inĩ acoke ainũke guoko gũtheri. We mũthũkũmi waimagara, ũrorĩma gũkumia. Ngai akũrore. Ũkore Ngai nĩ akinyire mbere yaku. Rĩu we wĩgwatĩre ũhotani. We nawe wathiĩ gwetha kũndũ ũtoĩ nĩkũ, Ngai nĩ akuonie nĩkũ. He mũndũ waima mũciĩ, no ndoĩ wega athiĩ gwĩka atĩa, athiĩ gwetha o wĩra ũrĩa ũrĩoneka, o harĩa arĩonera o kĩndũ. Harĩa arĩonera. Ngai angĩkorwo nĩ aheaga nyoni ciake cia rĩera-inĩ rĩ, kanyoni no agagokĩra gakoĩ gathiĩ kũ? Aca. Na ithe gatigĩkomaga geka hũnu. Ĩni. Ona nĩ igaga no ona mĩrũthi mĩana, no ĩmathe na yage, no andũ ake nĩ ekũmarora. Mũrũthi ũyũ ũrarĩa ni Mũrũthi mũrũthi mwĩthĩ. Wĩna megutha. Ĩni. No wage. Ĩni. Ona thwarigere hau na Hatakĩrwo makonyite ndũĩ by the way maita marĩa mũrũthi ũteng'eragio ũkanyita rĩ, failure nĩ nyingĩ. Gũkĩra kuona. Ũkĩra kuona. Kawĩciria atĩ ũteng'eragio hĩndĩ cio ũkanyita. Na rĩu rĩrĩ nyonaga thwarigane Kũhĩtia nyingĩ. Kũhĩtia nĩkuo kũingĩ. Koguo ona no ikare thikũ 2 ũtarĩte. Ĩ, no ũikare. Ngai. Kwacia thwariga nayo ko ikarĩte o ũguo atĩ ũkaũndĩe. Reke ngwĩre, thwariga ti nyeni. Ndũĩ nyeni wathiĩ gũcitua itiũraga. Nyeni ndĩũraga. Ĩkĩrĩ o hau. Ĩni. Aya, na andũ aingĩ mũno magagĩkorwo nĩ maratwĩkĩria ndũmĩrĩri tũgũkorwo tũgĩcithoma. Anyway, reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Na ngathĩti ĩno ĩna ndeto nyingĩ mũno mũno mũno, na ndeto ici ciothe nĩ ũgũgĩthoma wega, bata nĩ ũkorwo wĩna PDF. Na angĩkorwo ũtarĩ nayo ndũgũkĩmaka mũno, no kũ download ũkũ download app ĩno kuma thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku. Andũ a Karau, o rĩngĩ Karau ĩrĩ o mohoro-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũkoretwo wĩ very consistent kuma nĩ tuge mĩeri ĩno ĩhĩtũkĩte igana ũna. Ngathĩti o mũthenya o mũthenya. Karau nĩ yarĩrĩirio mũno, ĩraragĩrĩrio mbere ya kura, na ũndũ nginya thutha wa gũikio gwa kura Karau no ĩrarĩrĩrio. Na inyuĩ andũ a Karau, mũrĩ andũ a bata mũno. Yes, nĩ mũgũtũra mũthometwo thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Na ndiroiga mũgũtũra mũthometwo atĩ tondũ nĩ mũrathurire mũndũ wa kĩama kĩa DCP, aca, hau tiho ndĩ. No nĩ mũgũtũra mũthometwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrekire, na maũndũ marĩa muonia bũrũri ũyũ. Wa mbere, nĩ inyuĩ mũratuonirie mũikia wa kura nĩwe ũkoragwo na hinya wothe. Nĩ kũrĩ handũ andũ makinyaga makeriganĩrwo. Ona nĩ handũ andũ makinyaga ũkaigua moiga atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ ona ndigaikia kura ĩ. Ah, kura yakwa na ndaikia ndĩgakorwo ĩna u ndĩkagĩa ũndũ." Ndĩngĩtuithania kĩndũ. Ndĩgatuithania. Gũikia na kwaga gũikia no ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ handũ andũ makinyaga ũkaigua makiuga ũguo. Karao nĩ maratuonirie ca. Karao maratuonirie kura nĩ tũgũikia na kura itũ nĩ ĩgũtarwo, na nĩ ĩgũtarwo harĩa mũndũ arendaga ĩthiĩ. Karao nĩ matuonia mũikia wa kura nĩwe wĩna hinya wothe. Imagine, no korwo we ugaga ndũgaikia kura atĩ ndĩngĩkorwo ĩkĩrehe difference, mũndũ wa Karao arokĩraga gũthiĩ gũikia kura hau nja agakora njangiri ciĩna mĩcinga, eh? Ehĩtĩirwo. Njangiri ciĩna mĩcinga, na njangiri iroka na Prado, njangiri ciĩna tear gas. Icio na ti njangiri cia kawaida. Gũtirĩ njangiri ciũkaga Njangiri na bange. Prado, njangiri cia biũ, iroka ikĩmũhũraga ikĩrathũkagia rithathi. Na mũndũ ũcio arathiĩ araikia kura, aracoka aroiga kura yakwa nĩ ĩgũtarwo. Ndĩraigua nginya nĩ mararangire kura ciao. Kũu nĩ ta kwĩhotha muoyo. Ĩni. Andũ a Karao mareraga nginya borithi, tuonie bagi nĩ kĩĩ Hingũra, gĩkĩoka nakĩo. Hingũra. Ithuĩ tũtirarega wĩ mũborithi, no amba ũtuonie Hingũra bagi. hau, ĩ. Magacoka makoiga ngari ndĩkũingĩra thĩinĩ wa polling station. Yes, koguo andũ a Karau nĩ mwatũthomithia gĩthomo kĩu. Nĩ inyuĩ mwatũthomithia gĩthomo kĩu. Gĩthomo kĩngĩ mwatũthomithia, mwathomithia bũrũri ũyũ andũ a Karau, nĩ atĩ to nginya itua rĩkorwo rĩgĩtuo kũringana na ũrĩa indo cioka. Tondũ maita maingĩ andũ nĩ moyaga indo, magacoka magatua itua rĩrĩa matekwendaga, andũ makambĩrĩria gũtũra marĩraga. Andũ a Karau ndigwĩciria nĩ mũkarĩra. Matingĩ. Ona MP wanyu angĩkaga kũmũrutĩra wĩra, mũkoiga atĩrĩrĩ, at least nĩ ithuĩ twethurĩire. Na ndirakĩhoka nĩ ekwaga kũmarutĩra wĩra, no ndoiga atĩrĩrĩ, nĩo methurĩra. Indo nĩ ciatwarwo makamũkĩra na makarĩa. Ndaiga ndĩratinda ngĩtheka na igũrũ. Indo nĩ marĩa mũno. Actually ndaiguire Junet akĩaria ũhoro ũyũ, akoiga ĩhĩ andũ aya ti andũ ega. Ona ndiũĩ nĩ andũ a namna gani maratwaragĩrwo kĩndũ gĩothe makoya, magatwarĩrwo ndũ makoya, magatwarĩrwo iratũ makoya. Indo ici nĩ irehwo gwitũ. Andũ aya nĩ ndaiguire akiuga ũguo. Ona Sudi. Ĩĩ, ona Sudi nĩ aroigĩte, no ndĩrenda kwĩra Junet nĩwe ndĩraiguire. Junet nĩ erwo menda gũtwarĩrwo indo nĩ matwarĩrwo, nĩ sawa. Ona gũtirĩ mũndũ ũrarega indo itwarwo, ona ithuĩ tũngĩkĩrerwo no tũgũthiĩ na mbere na gũcioya. No wega tondũ he ndũmĩrĩri ĩno ĩroimire Karaũ. Nĩ ma nĩ tũrakĩrehagĩrwo ikondoro mbere ya gĩthurano, ndũrakomaga, ũtũire ũrũgamĩte rokũria na ũguo nĩguo andũ a Karaũ maroigire. Nĩwarehwo gĩkondoro. Ta gũkwĩra ũromama kwega. Kuma ũciarwo rĩ, ndũrĩ wakoma. Nĩ ndamonire bata bata wa Ithuĩ toro. to gwitũ gũtirĩ na gĩthurano, gũtirakomwo. Andũ a Karaũ nĩ kuo maroigire ca tũtigũcoka gũkua ũhoro ũthũ ũyũ. Ĩni gĩkondoro nĩ kĩega nĩ kĩrehwo, no ũhoro wa kũreherwo gĩkondoro o hĩndĩ ĩrĩa tu kwĩna gĩthurano, ũhoro ũcio nĩguo maroigire ca, tondũ wa rĩrĩ ko gũtirĩ gĩthurano matingĩakoma. Mũkareherwo iratũ. Kwanyu coconut gũtiĩkĩragwo iratũ? Ũyũ no gũgĩtwĩre kana mũthiaga tũcanũri tondũ mwareherwo iratũ nĩ ũcio akiuga atĩ matwarire atumia iratũ. Yes, nĩ mwareherwo iratũ, so what? Na kwanja hĩndĩ ĩyo mũrareherwo ikondoro, ndaigua andũ magĩteta atĩ thibitarĩ ndĩrĩ ikondoro. Mũkareherwo thamaki na irio cia thamaki, mareheirwo irio cia thamaki. No kwĩre andũ ũmwe ona makererwo irio cia thamaki na thamaki, ndamu ĩno ti njerũ, ndĩnenjwo ira. Kinya rathire kũirigwo. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe maroragia atĩrĩrĩ, mũtiroĩ kwĩ ndamu gũkũ? Tũreherwo tũtarũ. Meri igĩrĩ. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ twareherwo tũtarũ. Mbere tũrekaga atĩa? Yes, nĩ hĩndĩ muona harĩ bata tũke tũitĩrĩrwo thamaki. Ĩĩ. Na irio ciacio. Na irio ciacio. Ndamu ĩyo nĩ ĩtũire hau. Ndĩraigua by the way atĩ andũ a Karagwa matũre, andũ a gwa kĩongo matiga matũire moigĩte ndamu ĩyo kana no ĩno ĩko maũndũ ta maya. Nĩ hĩndĩ maririkanwo. Mũgacoka mũkareherwo mĩrengeti. Andũ aya maratwaragwo toro. Na mũkareherwo thuburia. Atĩrĩ, mũkareherwo thuburia kate nĩ mũrarugaga na kĩ? Okay, tene rĩ, tene rĩ, mũranĩkaga irio riũa-inĩ. Gaka nĩko kaũndũ karĩa Karaũ ĩroigire, ĩroigire ca tũtigũtuo, tũtigũtwarwo njĩra ĩyo. Na maracoka maroiga na eke ngwĩre ko Karaũ nĩ maroire indo ici ciothe macoke maikie kura ũrĩa kũreciragĩrio megũikia nĩ ũndũ wa indo. Culture ya andũ a bũrũri wa Kenya gũtuo njara rũhĩ Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩngĩarũma rĩu. ĩngĩenjera. Andũ a Karaũ nĩ kuga maroigire Akenya ti njara rũhĩ. Ĩĩ, Akenya ona matirenda maũndũ maingĩ, by the way. Ona tũtithuraga mũmbunge ta rĩu niĩ rĩ, ndirĩ ndathura mũmbunge nĩgetha, kana ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũrĩ wathura mũmbunge nĩgetha atĩ wĩ hau nja, wĩ hau mũciĩ ũkaigua ho ho ho, nĩ ndoka, nĩ ndoka. Nĩ ndoka na nyama na mũtu na nyeni. Mũmbunge gũtirĩ hĩndĩ ya kũrehera nyeni na mũtu. Aca. Nĩ akũhe environment wethe. Tũrenda tũkiũĩ gwetha. Tũrenda mũmbunge arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Nũ ũthuraga mũmbunge amũrehagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa? Matirĩ. Apana. Tũrenda mũthondeke wega bũrũri, ciana citũ cikare wega, cione mathomo mega. Ndathiĩ thibitarĩ ngakora ndawa. Ndathiĩ biacara-inĩ ngamenya biacara yakwa nĩ ngũruta biacara na ndigie kĩndũ. Ndatigia kĩndũ, by the way, ona ngũgĩka maũndũ macio mothe mũreciria nĩ ngwĩka. Macio mũreciria nĩ mũkũnjĩkĩra. Mũndũ wĩna indo ciake rĩ, ataragĩbatara gũkorwo akĩreherwo iratũ. Yes, no kabara hau aumire. Ĩni. Athiĩ. Ona andehere iratũ ciake, niĩ angĩkorwo ndĩ na mbia ciakwa ngũkĩgũrĩra iratũ. Ĩĩ. Angĩkorwo ndĩ na mbia ciakwa itegũgĩbatara gũthiĩ kwara raini atĩ heo mũcere na heo noe. Ĩĩ, cikarĩte ũguo raini-inĩ atĩ nĩkĩo eka. Nditaire ĩno. Nditaire ĩno. Mũcemanio ũrũ nĩ ũthi Yes, kaũndũ gaka ga gwĩta mũhũrani wa kĩama kĩa DCP Njokora. Gaka kaũndũ andũ no makahũthie. No ko kaũndũ gaka nĩko gacoke onakorwo DCP yarĩ mbere andũ magĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ wa Nyarũ maita maingĩ andũ nĩ mathiaga kũrĩ ũrĩa mũnyarare. Ĩĩ. Na ndĩrona tarĩ guo twekire. Andũ nĩ mathiaga kũrĩ ũrĩa mũhinyĩrĩrie na ũrĩa wagĩirwo kĩene. Ndũgathake na kaũndũ gaka, ona Bible nĩ yugaga. Ningĩ rĩ, andũ arĩa maretana cokora rĩ, marariganĩrwo kĩrĩa kĩamatwarire igũrũ nĩ kaũndũ kegiĩ hacũra. Ĩĩ, mũndũ wa harĩa thĩ. Ona matiaragĩria itonga. Maragĩria andũ a kũrĩa thĩ. Hacũra nĩ mũgiĩki. Nake mũgiĩki akĩnyitana na mũgiũki. Hacũra nĩ mũgiginyani. Gaka nĩko kaũndũ karĩa kacokanĩrĩirie andũ makiuga ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ tũgũthiĩ ũguo. Mũcoke rĩu mũriganĩrwo ĩ. Atĩ mwekire kambĩini na kiugo hacũra ĩ. Mũthikara gũgwĩtana cokora. No ũcoke wĩcirie kaũndũ kau nĩ gekũrĩa. Anyway. Ka against. Ndĩratarire mahĩtia ma kĩama kĩa UDA, ndĩrona mahĩtia 12. No rĩu ona Matirĩ advisor. Tũtiga ndũngĩmenya. Okay, kana ndirenda kwaria ndeto icio cia karau rĩngĩ. Haya, ke tũthiĩ ndeto ĩngĩ. Nĩ ndona ngathĩti-inĩ ya People Daily mĩario ĩno ĩrarĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, ya kũrĩ aigithia na atarii. Mĩario ĩno nĩ ndona nĩ ĩrehete ũrugarĩ mũno. Wa mbere, niĩ reke njuge personally, niĩ hakwa ta Gatonye, ndiĩtĩkanĩtie na mĩario ĩyo. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara aigithia, nĩ ũrabatara Agendi. Agendi, nĩ tũrabatara mbeca cia maũndũ maya mothe, tondũ twĩna mathĩna maingĩ biũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩtũrehera mbeca ta ũtarii. Of course, hĩndĩ ĩrĩa aigithia magĩũka, noguo mawĩra megũthiĩ na mbere na kuoneka. Koguo to nginya ngorwo ngĩtĩkania na mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua. No haha rĩ, ngona Gachagua nĩ arokĩrĩrwo nĩ atongoria aingĩ. Nĩ sawa gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mĩario yake, nĩ sawa, no haha no ndĩrona ũhinga wa mũthemba, tondũ arĩa marokĩrĩra Gachagua kuga atĩ nĩ araririe mĩario ĩtagĩrĩire ya kuga aigithia matigoke na atarii matigoke, matirakũmithia kĩũndũ kĩrĩa kĩnene arĩ kĩo Gachagua araragĩrĩria, kĩũndũ kĩa goons. O ĩĩ. Tondũ ndũngĩũka uge atĩ nĩ ũrakũmithia o kĩũndũ gĩkĩ, no njangiri bũrũri ũyũ no kwĩgarĩka iragarĩka, no ndũrona kanua ga gũkũmithia njangiri, ũrona o kanua ga gũkũmithia kaũndũ kamwe tu. Yes, mĩario ĩno ĩroimanĩte na ha? Mĩario ĩno ĩroimanĩte atĩ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ ũtuĩkĩte tarĩ mwĩgangaro wa njangiri, na gũkũ kũhana mwĩgangaro wa njangiri nĩkĩ? Gũtakĩrĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Andũ nĩ makinyĩte handũ makoragwo nĩ njangiri. Karau ndĩraigua kwĩna andũ erĩ ona matithikĩtwo, moragĩtwo nĩ njangiri. Andũ aya marakũmithia Gachagua nĩ ũndũ wa kwĩra aigithia matigoke, matigatharĩkĩrwo, matirona kanua ga gũkũmithia njũragano iria ciũraganĩtwo nĩ njangiri. Andũ nĩ matharĩkĩirwo bũrũri ũyũ me mathiko, andũ mena kĩeha, mathiĩ kũhurũkia mũndũ wao, magatharĩkĩrwo, makahũrwo nĩ njangiri ũru biũ, nginya ithandũkũ rĩkaharaganio. Ona andũ macokanĩra magathiĩ makahana nĩ mũndũ wao gĩtĩo kĩa mũthia tu, na mũkwendaga igongona mũrĩke tu rĩrĩa rĩga rĩu igongona rĩu nĩrĩo mũga gũtirĩ kĩũndũ ũngĩ mũgekĩra mũndũ wa Aye, hatirĩ. ũkuĩte. Nĩ atĩ ũngĩ mũkamwĩkĩra? No kũmũtũma ũguo. Nĩ mũkamwĩkĩra birthday? Ithiĩ igongona rĩa mũthia rĩa kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia ti mathiko. Mathiko macio nĩmo maharaganio nĩ njangiri. Ndiraigua andũ aya marakũmithia mĩario ya Gachagua makĩkũmithia maũndũ maya ma andũ kũhũrwo me mathiko. Andũ nĩ mahũrĩtwo ma makonjio. Ũkaigua mũndũ nĩ agũthwo, oinwo kũgũrũ, mũndũ ũcio nĩ atũra na wathe, nĩ oinwo guoko. Ũkaigua mũndũ ũngĩ anga rĩu ndathiaga, agũthirwo mũtwe. Ona ndĩrathoma rũgano rũngĩ, mũndũ agũthirwo mũtwe nĩ macangiri maya, mũndũ ũtarĩ thĩna, rĩu aikaraga akaringĩka, agaikara akaringĩka. Mũndũ ũcio ndagĩa watho wa gũtũra. Matirakũmithia maũndũ ta macio. Oro rĩu nĩ tũronire njangiri ici igĩtharĩkĩra ahũri a biacara. Mũndũ ũtũire acokanĩrĩirie biacara yake mĩaka mĩingĩ, na ndirenda kũgweta andũ, no nĩ ũĩ andũ amwe matharĩkĩirwo. Andũ acio nĩ mokire gũtwĩra atĩ mĩaka yakwa yothe, na nĩ mũndũ rĩu ũkinyĩte mĩaka ya ũkũrũ, mĩaka yakwa yothe, ũnyinyi wakwa wothe, ndũire ndĩcokanĩrĩirie, ndĩyumĩte njake biacara ĩno. Gũgacoka gũgakinya ihinda, one day, Kĩo one gĩaku. afternoon, mĩaka ya wĩthĩ waku yothe ĩgaitĩrĩrwo thĩ nĩ njangiri, tondũ cioka ciaiya na ciacina biacara. Mũndũ ũcio acoka zero. Can you imagine mũndũ ũrutĩte wĩra mĩaka 50 eyake biacara, rũcinĩ rũmwe agokĩra atarĩ oro nake, e mũthĩni? Ũcio nĩ mũbiacara wa bũrũri wa Kenya, nĩ athĩna nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri. No thaa ici ũguo nĩ mũratuonia ũrĩa mwĩna bata na aigithia akuma nja wa bũrũri wa Kenya, mũgĩkũmithagia Gachagua. Kaĩ mũigithia ũyũ wa bũrũri wa Kenya ũratuo mũthĩni rĩ, we ti mũndũ wa bata tondũ mũtiramwarĩrĩria? Yeah? Atĩ gũkinyĩte handũ mĩkora ĩkuma ĩkahinga bara Capital City, ĩkahinga bara Capital City Gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na ĩna mbere. Njũgũma na Ndotono na Thimbo, bara nene ta Thika Super Highway ĩkahingwo anga mathaa maigana ũna nĩ njangiri, naya othe matirĩ marona kanua ona time ya gũkũmithia maũndũ macio mothe. Koguo thĩna wao ti mĩkora, thĩna wao no mĩario ĩno ĩraririo nĩ Gachagua. Tigai ũhinga. Ona niĩ itegwĩtĩkania na mĩario ya Gachagua ĩ, kanua kau karakũmithia Gachagua rĩ, Nĩgakomithie nĩ maũndũ gakomithie marĩa. njangiri. Unless mũkorwo mũtikenda gũkũmithia njangiri tondũ he ũrĩa mũĩ. Nĩguo. No ndũngĩũka ũnjĩre atĩ nĩ nguona kanua ga gũkũmithia mĩario ya Gachagua. Tiga kuga aigithia matigoke, no ndũrona kanua ga kuga na gũkũmithia aigithia a bũrũri ũyũ wa Kenya arĩa maharĩtio na magatuo kĩndũ gĩtarĩ kĩnene njangiri. Ndĩrona ũhinga mũno. Anyway, nĩ gũthoma rũgano rũu ngathĩti-inĩ ya People Daily.